Kwa imeishi yetuarehe sireigere. Walehe boimeno ya kugurariria hiyo hito. Yetuarehe kehunyoro. Nodo watu mia. Nodo nyama siya wafia. Siya gurariria sikereho. Yetuarehe muate. Waku umagari ya boimeishi shisha. Muate tukinarehe todeje. Tuarehe muate. Ego umagari ya boimeishi yo. Waigira guku thie ruru tondu ngoima cia kuguraria no nginya ciumagario ngoima iria tugutheca kana iria tukuratha ni ngoima ya kuguraria kugurariria uhiu witu ni we no kuguraria ni guita thakame kuguraria ni umenye ni waita thakame koguo tukite kuguraria Nie jitagwo Kigoci wa Imeri, ndi mũngari wa mbarĩ ya Nyaga, namo marika merĩ mawathani wa Mwangi. Nie thĩiniĩ wa ũtungata wa rũrĩrĩ ngoragwo ndĩ mũnagatho. Mũnagatho nĩ kuga high priest na ngĩrĩ mũtonyi nĩ ũndũ wa gũtonya kĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ Mathioya gĩtuge Goko itora rĩa Kambara. Na tũkire gũkũ ndehete mũthuri wa kĩama ndungata ya rũrĩrĩ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge na nĩ ananagio kĩgũtha. Tũkire gũkũ nĩ kũgura nĩ ũndũ nĩ arenda kũgurarĩria ũhiũ wake. Ũhoro wa kũgurarĩria ũhiũ nĩ gũka gũtheca ngoima tondũ mũndũ angiuga nĩ akũguraria. Kũguraria nĩ gũtheca kana gũita thakame. Rĩu tũgĩũkire twaita thakame twagurarĩria ũhiũ witũ tondũ nĩ twambĩrĩirie kũgurarĩria ũhiũ witũ. Kĩrĩa tũrĩcoka gwĩka nĩ mũtumia ũrĩa tũgũrĩte. Tũgũthiĩ kũrengera kĩande. Kĩharo andũ othe makĩonaga tondũ ũhoro wa ngurario yambagĩrio rũcinĩ. O ũrĩa tũtonyire mũciĩ ũyũ twarehe ngoima itũ. Yamũkĩrwo nĩ mũthuri wĩ haha thutha witũ. Mũthuri oka na mahuti ma mĩkengeria. Akĩmĩhutia mũtwe. Akiuga ĩrorekia guoya na mũingĩrio ona wei. Kũu nĩ kuga igongona ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩthiĩ wega rĩtagũtong'oing'a. Nĩguo rĩgacĩre na rĩkorwo rĩ igongona rĩa thayũ. Na tũkorwo tũgurarĩrĩirie ũhiũ witũ wega. Na tũrengeire mũirĩtu witũ. Kĩande wega nĩguo atuĩke mũtumia kinyi. Ngũrehete nĩwe Mũigai wa Njoroge. Twĩnake haha. Niĩ ndingĩũkire kũgurarĩria ũhiũ wake. Tondũ nĩwe ũkwĩguraragĩria ũhiũ wake. Ingĩkĩgurarĩria ũhiũ na tiniĩ ndaũrehete he mahĩtia. Ũndũ ũrĩa njũkire nĩ kũmũrehe eke ũguo. Na ndiũĩ kana nĩ ekire ũguo tondũ ngiuma ho. Nĩ wega euge. Nĩguo agĩtarĩrie wega nĩ atĩkire. Mũrega andũ aitũ. Niĩ nĩ njĩtagwo Mũigai wa Njoroge. Ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Gĩcimbĩi. Na ndĩ mũthuri wa kĩama kĩama. Nĩ nyendete kĩrĩra. Ngenda rũrĩrĩ ona mĩtugo itũ. Ũmũthĩ nĩ njũkire gũkũ. Tondũ nĩkuo ndarutire mũtumia. Na rĩu ngũkĩte nĩkuo ndehete mbũri ciakwa. Nĩ ngũkĩte gũcigurarĩria. Na nĩ nguraririe. Ndethecera ngoima. Ndoiga indo icio ndanarehe gũkũ nĩ cia mũciĩ ũyũ. Itikauma kuo. Na niĩ mũtumia wakwa ndakauma gwakwa. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũgurarĩria ũhiũ. Twarĩkia kuma haha tũcoka tũthiĩ kĩharo ndĩmũtinĩrie kĩande ũcio nĩguo ũhiki wa ũgĩkũyũ na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tũkaũtwara kĩharo
adwo the meroreire mone agikirwo bete ya ukuyu niko gwitagwo gutinerio kiande. Thank you. Nikimani wa Karanja na limuzuri wa Mwangi wa Maduti mushiyo ni wa murwa baba niwe nugamireire tondu deho ni damukira ni nyamukirite indo cia ruri gwitu mona ke gwitu muigai wa Njoroge na ni ashiru miriria ngoi mana damemukira ya kugurarerio hiyo wake na tutiruru nake ni muthuri mwega mathima rathimo magena indo na magena ciana koronenda koete neluse polina ngombe ngioete ngatire yo kwa nyumo sine kwa siari ya kumame neluse atene wagea muthuri maletaga joni njage nige mamenye ni mugikuyu yakiende kuria muthuri wako ria wetagwo mwigai wa Njoroge kana kigutha arathi gutikodineria kiende na nigwenda gucokia ngatho ni tondu andu ariothe mokite gucokeria ngai ngatho ni tondu wa muthenya uyu gukinyanira na ni njui ni ukwagirira na ndimucokeria ngatho ariothe mokite tukanyitanira hamwe na ngai wa mwero murathima muno ni njui ni tukwagirirwo ni muthenya uyu na ni njui ni tukugia na mahinda mega nenda gucokeria muthuri wako wa mwigai wa Njoroge ngatho ni tondu wa gutia muthenya uyu na kwamura na gutua itua ria ati ni arathi gutineria kiende uguo ni thengio muno sweetheart ni ngwendete na ngoro yakwa yothe na ni tukwendete na ciana citu aiwa mwaro kurathima na guturia matuko maingi nigetha tukunage na uhote kumutungata I love you so much mwa bakwa tita gomushiri na ni transport manager era twajeria thabari itu hoya
ngetha muthenya witu wanjeria na ngai na tuikanirie na ngai kana tiguoni awa thini wa ritwa riaku ni turoga ni wega ni tondu wa mahinda maya ma rucini mwathani ni turenda gugutia muno ngai witu na gukwambararia ni tondu wa wega na wihoke ku waku muinge Jehova muthamaki uturaga muoyo muthenya uno kugweta twagwetire mwathani no tuturite tugwetereire niguo tuke wa gutukinyanirithia amukira ngumo ciitu na ugoci ni tondu ciothe ni ciaku ni tondu ni watuma utuike ucoke utuike wa gukinyanira mwathani ni turenda kwineana moko-ini maku mwathani tukienda kuhoya ona ni tondu wa tha cia rugendo ngai mbere ni tukwenda kwamba gukwira ni wega ni tondu wa gutuuruta ciikaro ciitu na gatukinya thiini wa giikaro giki mwathani jehova ngai ni kuri na handu rugendo gitina gitigarite muthamaki mwega turenda kwineana moko-ini maku mwathani tukihoya twarane hamwe na ithuĩ mwathani na rĩu igongona rĩa muthenya wa umuthi turenda kurineana moko-ini maku mwathani tukienda gukuhoya ngai witu uke na niguo wambanirie na ithuĩ mwathani maundu-ini mothe ngai na aria mabutanyite gukorwo me hamwe na ithuĩ mwathani na matakinyite ngai witu ni wega ni tondu ni ukumahiũhahiũhia na umakinyio wega ni tondu wi mwega twakihoya ututongorie mwathani utwarane na ithuĩ mwathani twetie kiambiriria kiega gitagati oro nginya kirikiro kiega mwathani ni tondu wi alpha na omega thiini wa miturire itu mwathani ni wega ngai na ni moko-ini maku tweneana o thiini wa ritwa riaku na murugwo jesu twahoya twacokia
nio nanie na tondu murungu ni uthoire ndigano tuturirie mucio uyu witu moko muthe jitagwo mso na ngoretwo ndi chairlady wa uhoroyo na nitwonete ngai agitutongoria na gitweka wega kwa ihinda riri tutigoikara muno tutigoikara muno no ni ngwendaga ku request ni hari andu me kunyonete na makanjira ni mekwendaga kuona muigai kana jeri ni tukuheana ndagika ithano mundu taronete muigai aria mekunjirite uhoro ucio mundu taronete muigai no taronete jeri ni wega tumuone ni tondu gitumikira kiratumaga tumuone ni umuthi kana ni ati ya athuri moige ya kadere dai thank you mona jari na moiga ine wasio na ni kura ndu mekunjita ni marenda kumona koguo tukuhena ndagika ithano tu niguo tu proceed mundu wothe utonete jeri utonete moigai mwe karibu sana tago moigai wa jeroge ndi mungari wa bari ya gicimbei umuthi nyina na takwa turote kundu gwitagwo gitugi kuria kangima nigetha tuthie tukagurarerie mburi citu twatwarire kuo tukigura mwiri twitagwo jeri nigetha tuike wa muigai kuna nitumugurarerie umuthi twathie gutinia kiande na nindacokia ngatho kuri mundu wothe undehete ngika igongona riri ria uhiki wa ma wa ugikuyu ngai amurathime Thank you.
Cada todo.